okoa uchumi, viva! Viva! Viva okoa Kenya, viva! Mucemanio wa ataramu wa maundu ma kimbeca kuma ikundi citiganite nĩ ũhithũrĩtie maundu marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa watho wa kigina wa mwaka wa 2025 na 2026. Maundu marĩa maugĩte atĩ maya gũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya muturire angĩkorwo matikororwo kerĩ. Umwe wa icunjĩ cia watho ũyũ iria cimũrĩkĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ na magoti ma indo iria cithondekaga ndawa, na kũringana na ataramu aya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria thogora wa ndawa kwambatĩra, na hamwe na ũguo indo ta magotoni na maratathi ma kũiga ndawa icio nĩ cikuongererwo magoti. Input cia gũthondeka ndawa nĩ iratuĩka cirutwo kuma zero rated citwarwo exempt. Nĩ kuga rĩu igoti rĩrĩa VAT rĩa inputs iria irahũthĩka gũthondeka ndawa rĩ nĩ rĩkwambata na rĩgũtransfer rĩthiĩ kwĩ mũgũri wa ndawa. It means that the cost of health, of accessing health, is going to be out of reach for most of these people. And so what we see is there's actually a 9.4 billion shilling gap in HIV funding, according to the Ministry of Health, but there's no change in allocation. So this is something for question. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ningĩ nĩ rũhutĩtio nĩ bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026 amu gũtirĩ mbeca cibangĩirwo kwandĩka aruti a wĩra UHC arĩa makoretwo magomete, na ningĩ mũbango wa Linda Mama ndũthingatĩtwo bajeti-inĩ. Even in this current budget, there is no allocation for their recruitment on P&P. It means in the coming years we will still continue experiencing this a strike by the health workers. When they're on the street, it means that when you go to Mama Lucy, there are no people to attend to you. Also very interesting in the health sector is the free maternity program, otherwise known as Linda Mama, has no allocation in this budget. There's no shilling that's been allocated as far as we can see in the coming financial year. So the question, of course, is what happens to the mothers that were previously being supported and that expected to be supported during the pregnancy period and shortly after. Mũbango wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ nĩ wehereirio ciringi mirioni 600, na ataramu aya maugĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhutia ciana nyingĩ iria cihotaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa irio iria maheagwo thukuru-inĩ. One of the programs that we see has been affected is the school feeding program, which has seen a budget cut of about 600 million, which by our calculations based on KIPRA data could actually feed 50,000 children 1 meal a day for the rest of the year, or for the entire of the financial years. So what does 600 million mean? It means there are needy students or children who will not be able to attend school because of this reduction. Rũhonge rwa ũrĩmi ona ruo rũronekana ta rũkũhatĩkwo nĩ magoti, na mũno irio cia mahiũ iria cikũhutio nĩ watho wa kĩgĩna, na macũngĩrĩrio maya gũkorwo nĩ thogora wacio kwambatĩra, na ũguo ona irio ta matumbĩ na iria ciaya kuongerereka thogora. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, irio cia mahiũ nĩ ikũgĩa goro, na ona ciagĩa goro rĩ ĩramaanisha cost ya gũproduce ko nĩ iria kana matumbĩ rĩ nĩ kwambatĩra, na ona yambatĩra he mũrĩmi rĩ nĩ atĩa gwĩka transfer thogora ũcio he mũrĩi wa itumbĩ rĩrĩ kana mũnyui wa iria rĩrĩ. It means we are creating not a very good business environment, and when we are not able to spur investment through our tax policy, what does that mean? Our investors move to other regions. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.